Nĩndĩreona kweli. Ĩno ũrĩa kanyamũ kamũrĩkĩte mũndũ. Naigua karugarĩ gũkũ. We no andũ a wĩra. Twana andũ a wĩra. Tũrĩ andũ a wĩra ithuĩ. Kĩrĩa tũhana tũrĩ andũ a wĩra ithuĩ. Yes, karibuni sana. Thank you. Karibu. All right. Mũrĩ andũ a horo andũ aitũ. Karibuni sana. Na he mũrata witũ mũno tũgĩte gwĩtagwo PK. Nĩnjũĩ nĩ ũmwe wa kũrĩa South Africa. No gwitũ Kĩnyona. The one and the only one. Yes. From Kĩnyona. Na nĩ Miami mũno. Mũndũ wa mbere kuma bũrũri wa kuma itũra rĩa Kĩnyona gũthiĩ South Africa. Ndũkahana nĩ gĩtũ ũrenda gũtũ. Andũ aingĩ a Kĩnyona nĩ njũĩ kũrĩa makoragwo mwiki. We, baithe ndwetete kwĩ jeshi fulani akundi weke hoke mwiki. Nona hau wakorire ithuĩ gũtirĩ twaikara mwiki. Akĩ jeshi ya kũgucĩtie kuo. Nĩ jeshi ya kũgucĩtie mwiki. Ithuĩ mũrĩ andũ a horo andũ aitũ. Ithuĩ twĩ sawa. Atiga kangingo ke haha karagirie ndĩhũgũre. Cia ngomire. Hĩndĩ mũndũ arotaga gĩteng'erio. Ngwĩciria nĩho ehithũkĩire. Tũrĩa nĩ tũragwo atĩrĩrĩ atĩ ũrahũrwo ngingo nĩ ngoma. Ngwĩciria he iroto ngũkĩrota itarĩ njega. Ndagĩthiĩ kwĩhũgũra ndahithũka. Rĩu ũrĩa ndĩrakĩigua mwena wothe. Githĩ ndĩrakĩigua ndakwĩra. Tũragwo atĩ nĩ ngoma ya gũteng'eragia ũtukũ. Maũndũ macio rĩu macio nĩ myths. Macio no tũreragwo atĩrĩrĩ ndũgekĩre nguo ya red nĩ ũkũhũrwo nĩ rũheni. No gũtirĩ mũndũ tuonagio example ahũrĩtwo nĩ rũheni ekĩte nguo ya red. Kũrĩa nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na kĩarĩ kĩĩruru. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Anyway, karibuni sana. Arĩa hothe mũranjigua mũrĩ. Asanteni sana. Ngĩhoka mwĩ thayũ, Ngai nĩamũmenyereire na akamũgitĩra. Na nĩ mwagĩũka na ithuĩ twagĩcemania mũthenya ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Tuesday, ũmũthĩ tuoka kwĩ Monday. Yes. Wanyona ngeiria ũnjĩre hi. Nĩgetha ngĩmenye wĩri. Regina David nĩwe we baba gwĩtangathaga tene nĩ akinyire. Karibu sana Regina. Ndũrĩ watũrekia mũthenya ona ũmwe. Karibu sana. Na no ndĩraikara ngĩũragio nĩ mũrata ũrĩa witũ kana nĩ tũrathiĩ kĩrĩa. Kana nĩ tũrathiĩ kũrĩa UK. Tigiti nĩatũmire tigiti. Ndamwĩra nĩ mũrata wakwa auga kĩrĩa passport. Passport rĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ witũ. Tũririkanagĩra passport haha. Wakũrwo ũguo. Nĩ tũrachatĩte nake ndikaniga kana nĩ ũmũthĩ. Nĩ tũrarĩtie nake. Na ndĩramwĩra nĩngũka tũikare thĩ nawe. Tumenye maũndũ matariĩ atĩa. Rĩu nĩ tũmwĩrĩre haha gĩa biũ. Nĩ tũgũtũma. Nĩ tũgũtũma. Gĩa biũ. Haya. Kũhoka nĩ igua. Koguo nĩ tũgũtũma. Nawe tũme tigiti. Ndũĩtinie ndauga nĩwe wauga. Na by the way hiki no nyuga menyo kwĩrĩire. Ũrakiuga ũguo no hiki ũmũthĩ mweri cigana ũmũthĩ mweri 3 no hiki no wa June. Wa June. Imagine. Aya, anytime from now. Thank you guka wa Falia mũndũ witũ Jockey James, Queen Esther na Canada muona gũkũ. Aya, nĩ akinya. Karibu sana wewe area. Sawa. We, gwire. Yeka neto ngathubu ndanyua hau. Fungue ciria ndanyua hau niko karanji karĩa kidogo. Otherwise tuko sawa. Ngai nĩ atumenyereire mũndũ gwĩtwo Lucia wa Mũhu. Ithuĩ twĩ thayũ. Na nĩtuoka mũthenya ũngĩ nĩgetha tucire kidogo. Tũhĩganie hanini. Tondũ ũmũthĩ nĩ gĩthomo gĩtheri by the way. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo gĩtheri. Na gũtirĩ kĩndũ gĩcama na gĩbata ta kũmenyaga njirani waku no. Actually ũmũthĩ tũhana tũtoka seminar. Gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre
ta kumenyaga jirani waku no. Yes. Tari we ni jirani waku. Wega muno. Ni jirani wakwa ni joy no. Ni more story. Muno. Muno. Okay. No ti wago kuriga waku ri igaraga. Mucie. Ni jimui ma kabagwire ma. Njirite kumukora. Kito ma tigakona cuguri na majirani. Njirite kumukora akihanda miti hau gitini. Ngimuria he ugo handa miti no ino miti kwenda kwa ndubura tanakia. Ngiona ndora akirigwo ndamwira atia. Kumbe ati Mũgĩkũyũ. Kumbe ati Mũgĩkũyũ ndari Mũgĩkũyũ. Ndari Mũgĩkũyũ. Aya. Ni ndiyo ndimoi. Ni ndimoi kabagwire ma. No na maju. Tungĩoina mũno. Ni jirani wakwa na mũtungatĩri. Oguo ona ko tutionanaga ri. Teru na ndio twirega inari. Na rucio ucio muoine miaka mingi kuma. No manage ni ati ni ahoyagira tondu na utugete ino nginya hoera majirani. Tondu mangithuka nginya ona gwake. Tondu nayo ngituika muici. Ungema kuiga gwake. Riu no nginya akuhoera. Riu ni njui ni ko ndicua ni ahoyagira na riu ona rimwe atira ngihoya muno. Tuna jirani ya muhunjia. Ni menya no ari hoera itura na hoere jirani. Kwanza the immediate neighbor. No mia kwiragwo undu umwe ikaraga na neighbor waku wega tondu tu omurehete hau no ucagure arata ari othe ukwenda ndu ngicagura iwa neighbor tondu wikoraga niwe ucio woka hau tondu etari mundu ngiuka akirirwo ni murogi ugo bidu ikania murogi ucio wega mukariaga story agakwiraga hwaini kuri araroganaga ira na agakwiraga nginya muici ari ugaga kweto story twa kuri araiyaga ira. Imagine aria mari neighbor wa nugu na wa cucu ri. Tareke ngurie. Wakiwa wa cucu last ari waku. Ndona wanyu. Ona last. Ndari ngeni ni imwe. Kuma gwitu guthie kwa last okay actually utondu na hindi o ndura mici ciothe cini no turakiona. Ona haria moka gwi komano twakionaga hindi iyo. No reke ngwire gwitu gutiyagwo. Na andu akire-ini ni aira tondu njume haha. Kire-ini gutiari ici. Kugutiyagwo. Koguo nyuma komborithĩtie aici. Aca ciamania kirwa muci. Ciamani ni araga mutikaia area. Koguo nĩguo tũriũka kũigĩrĩra ũtonga wothe. Ciamani ari wa area. Koguo nĩguo tũra invest. Koguo gutiyagwo kumba ithewi. Na nĩthigagwo nĩkĩ town iyo ĩkũrĩtio ũguo. No okimuranga ciothe ri town ciothe cikona ma investors. Kĩrĩa-inĩ nĩ gũkũru. Kĩrĩa-inĩ kuo ri. Mũciĩ ũcio wĩna indo. Ithe nĩ nyũmũrehagĩrwo indo citũ ciothe ciaigwo na gũkũ. Kai ate kũrĩa story na murogi. Akinyinyi. Rĩu ri ambe utige Susan nĩ kĩngũria kĩũria. Ũngĩkorwo your neighbor nĩ we ri. What will you do? Tani ni neighbor akwa nĩ mũhunjia. Yes. Koguo tũthie tũkare story cia Bible. Yes. No igwo ndũkora story icio ũthamia mutige. That is it. No thamia mutige. Actually tareke ngwira ona neighbor aku takwira tareke ngwira ni neighbor ndio utagawira uri ku ndokora guku no twithanagia gate-ini hai tari gukire mundu ikaranagia na mundu uroka rucini akenywa thuti na koima na briefcase no athie kuia ugacoka umwona news ni uge ngai ugakire my neighbor uyu uyu ni my neighbor ona taru kinya ndora wona riri tukionio ati marathire BNB mareka maundu kana mareka CCTV karutu igaiko mutaro-ini mundu umwe report giro cio matiripotagwo mundu akiga mundu ungi muoyo uyu uyu akiri my neighbor uyu ni my neighbor na aja atokwa mwana cia nyumba ucio niguo thina ati ni oka kuria story gwaku ukaja ndonire wandikite story ya gucia nyumba mitandao-ini to flatmate ati flatmate ati muthuri na mutumia magakombora 2 bedroom o mundu arakoma bedroom yake no magashare sitting room na kitchen au no maundu makinyite flatmate. Yes. Okay. Kuria ruraya ri ndirerirwo ndungira comment nyingi ruiga ruraya ri ucio ni undu common muno kuria ni undu very common. Okay. Ndirerirwo kuria maundu macio ni mekuo muno. Riu ri Regina David ri nyere atiriga wa mbui wa njei arakomendera no yeruraya aire guku akirigwo turikaga guku ri ugo kombore weekend no aha mundu witu murango wa gatagati no wikiri kuria ri rent ni ngiri magana meri ngiri magana meri ri ati simulate igana
Guku mundu angionire rent ya ngiri nyanya no mukorwo entrance ni muno mwikire murango wa kiria wa mahiga gutinda ati kiria starehe nyingi tondu riri uyu agiuka night shift we ni kuma oroima ini mucemanagirie murango-ini andu makihonokire ti oro na kuhonoka ni maica bari ni kuritu ni kuritu muno baile tondu mathira matumaga mundu atuike humbled. That is it. Koguo ndunge choose jirani wakwa agatuika in fact ukenaga guoka gwakwa ukamenya nu tau ni jirani wakwa ri ni ndoka okay niwe Ngai ni anyendete nginya mukebia kumanagiriria Nyamuke kumanagiriria Ngai ni anyendete we reke ngwire it is until ukamenya jirani no ucio roka gwaka next to you na by the way niko gwetha jirani wakwa nyambie kumenya no by the way mwatara mumenyane no thina wa Nairobi mihang'waga ni aingĩhirie nga muno riu na ndora mona gatatu iko tu ni basa tu ine ri ni aciarĩtwo na megicagi tondu mangĩigua Kawangware baba ni ahingwo na gwakio taĩri ri akũragia barothi muri okuo na kana wĩ gĩcagi na wakinya ũgeithie Maina Maina ikara Kangemi na wikara Kayole ati ndio ndaigua bara ni ahingwo muragera ku na ndio ikara Utawala na kwa hingo ni Waithaka bas Ego lile nao kega faru that's very normal in Utawala ya flatmate ayuri Lidia ni nyoe flatmate wake ndo Lidia ni ri ona jirani ndo itiga ri flatmate Undona flatmate of course ki flatmate mo kemenya atumureke na nyumba emwe no ri uri no mukomboranire muthuri na mutumia thina mukombo tabetige koguo icio kuga ni atumia magakomboranira na thuri magakomboranira no na thuri na thuri makomboranire bora ona mutumia na muthuri no makomboranire of course inyo TV ni muri thia kuona sitting room atiriri ge family ati thamira family yaku guku na ukeka na family kitchen ni imwe ati TV ni imwe ona no wadirikania tore wadire digucaria hano ni gukwe baadaye tari remote ri amo baenda kuona soap opera angi baenda kuona news kana ari makona TV yao remote ni igire remote nici rume nginya wifi muciage emwe nditimo mukari ni atoke ni tukubata tutaririo ni andu acio tumenye mihaka iha lile ni watarakari ni wawe au gatwere mihaka iha ati kinesa I used to be neighbors with Mugike leader before moving out ikyo mundu akoragwo mundu ni onete maingi acha nikyo riri nikyo kwindimo ogatarakia baro guo kan ka kana magi akohienda umuhutia amuhure ni mamure ndiracogothwo ana ko ria tuwire tere riu tukirora handu ni uria ni aratwirorera tutikona uru ithui tutikona uru nona magiuka ri Udwe ndira kwehererwo muno nditwageithika mundu gwitwo muase mwena Miriam mukiraga na page ya Zimbro nona muase aruga atia kama mapolisi ndikona gukwirwo uguo no ni andika icio ndio ndio kwa nikukwira na thutha kama mapolisi ameandika no ndikana guo niguo ndaiguire no riu ri tini ndauga ni muase urandika uguo ni muase urandika uguo no ko muase ni muborithi no niguo kwendaga kuga tiguo betigira tiguo ye maundu menda ukiaria ukona wakiri he maundu menda ugithi kwaria warie wina wakiri handu anyway andu aria maikara life ya guci no matuire na iko life huthu muno makiri na ndire stress tondu one muragayana rent bill ya mai mukagayana bill ya thitima mukagayana token ni imwe TV ni imwe na tondu ngutira mathaa maingi makuona TV muri andu busy ri mukagana so economical mukagana ihoru arafu ya mutigayanaga irio mwaruga ri ni muchuzaga kurugira kundu kumwe akonde ngimari ndukone ngurugite no kaba ikoro webuine ukayuhia ugekira akoya kana irio ciaku na irio kana ciakwa mundu aruga ciake ni he ndi twagayanite na kanda twikiraga na murango kubwa twagayanite indo ciothe nurunu koguo ini ona to twari tujuwe na experience ya maundu maya mo yo ndeta of flatmate yeta wondo yari zikorum aga zikorum na riu yari ndito tondu mundu angaiduka na ume we taiwe gitanda turutite nuthu nuthu tukigura thaburia ciothe nuthu nuthu
haya mutuore hau nuthu twathie kugura nyani cia 10 king'ori na kande turaga riu yetaga gathuga no tukamathabu riu twatigana riu ndonire atiriri nie ndienda guthira ndimawe ngarigwo atiri nguthama atia tu indo ici ciothe ni nuthu riu atikania ndimawe ri twariaga cabaci na mboco no tukiingira ndimawe tumite haria bomb blast ri he handu hakona ratiri twambaga gwithima tugithie saida turandeni haya koguo no yo guo turathima na ratiri reke ngwire ndathakagira kindu 46 47 hau uguo tugicoka uguo waria ranjiri ningo gethima na cabaci wariaga 2 na mboco ciringi anga 20 ngwiciria andu aratiri ri ndimendete irio muno nimamenyaga thiri ndimendete ikara magithima pima weight matigitania pima weight riu wathia ugicoka ukarongerera kilo kana nuthu ukithamira randi riu thina ri nuona kuma haria umira haria bomba acio githie kuria haria ri ugicoka ri uri muhutu ni utaire kilo ndo wathi kilomita ici yere maisha mari marito na nie guthama ku kwari kuritu muno tunderie kande wa tiriri ikanja atiri riu anja gucokeria mbeca ndenda guthama wewe ndo guthama ukamira igucokeria mbeca riu ri indo ciothe ni nuthu koguo ri nitakumwira kiume tuthie na we ndarenda guthama ndaikara ku tu maisha ni mahuthu ni na ndenda ni ndoire bagi yakwa ngiumagara ungimutigira ngiumeria uri mwanagia nake tutire kwaria we no nake Ngai mwena urio ungi ni ajarire metha ngietererwo mwena ucio ungi tondu kurenda thirathie kanyumba ka extension ka mabati ke karinja kanini gwete ni by 10 tukinya kare keho gacuma ayo ari gitonga we no riu ri ngeheo mutungi ngeheo kirai ngeheo riri mukondoro muringiti utinoni na bagi toingirire ku koguo na ndatigairie ingiri guku ndo kana karumu ko wari ambia cigana ai na goro 18 ayo ari gitonga we wari dynasty nie nyumba yakwa ya mbere nona riri nona nyumba ya goroforo yakagwo haria the pio kanyumba ga rungu stairs karia kaigagwo ndoo cia guthambiria na andu ukirega thito ndarire na kiatika wikiraga thito agikijeheria ndoo icio ndamuikiria maya 200 riu ndaikagira ngungumireire ngithie ngietha kamukondoro kari ka injia ngemwe na ndari na mutungi wa mai riu nguo ciakwa ciakorwo cie piro adienda ko imagine riu kiroko kiria ndekaga ri koguo andu magikubia stairs ni uramaigua na ndo abatara aramu tarikiriria riu kiroko kiria ndekaga ri ndari na kasuku na mutungi koguo ndekagira mai gathuku gwithamba gutiete rongi ithabe muthenya giko ona ndinya giko gikikura kiumire yothambagio ro muthenya kiroko na hwaini ni ndinya giko gikikura kiumire tondu hindi yo ri wokagira na gathuku gaku gethamba we ugeka atia ugethira sare ha magana meri alafu hauja wa na andu anyu moiga we Nairobi wandagikira gojikie kindu atira no wasiba riu ekoro nyumba ndiperi wasiba ki hekana toto bagada oi Una yo ni go yo hi ndi mwege yo ke kihura gathimu tugicemania ngibera ko tuguthi gukomba twakinya ku ri ni twakombire no ndi aro muthenya ungi ya thigu ndi acoke shakire kinya mathara kandi ndi acoke kwa kire kinya kwimena kandi ya so karu ya wira uriku we aruta wira uriku ke njuge hindi yo ri ndwari wira ndiari wira riu kira twekaga ri kira twekaga ri magana meri wathia ugaseta handu ukona ringi nona tuthimu he tuthimu twako thimu ciako akwa cwari thimu ciako tu cioka mayaga thimu acha nona thimu iria ciakua thimu iria ciakua ri wathia ukagura gicero kiu ukiria wagura ugoka ugathio gathondekithio kario mbeca ugacoka ugathio ukendia riu haria wenderia ri ukona magana maku meru riu he kande ndatwarire thimu ithondekere na kande yetagwo brown na yakoragwo Kayole handu hakuhi na supermarket yetagwo Jaharis na nie ndikariganirwo tondu brown ndamutwarira thimu yakwa ri athire kinja ndimutigire no mekaga atiri andu acio na matigacoke gwika uguo ha mbere makona counter koguo oya thimu yaku ri mwariguithania nake ri ahinguragira haha mbere ukionaga wona
make sure nyote ni party ciothe ri riu akoya akaingĩria na hau thĩinĩ akwehereria ha hau riu waikara wa mũrĩte nĩ rĩkire akwĩra bado wakinya hwainĩ ri no mena nginya uinuke ũngĩnyora thimũ yaku ĩrĩ icunjĩ koguo ndũngĩkua ũkamutige niĩ ngĩmũtigĩra bana mabundi marĩ ndio na TV bas mana ũguo thimũ ĩyo thũikara nayo mũno ri niĩ ndathire gwa cibũ ngĩriboti ndĩra ũrĩa kũrathire guo ndĩramũrĩte nginya mbia ndigĩkana rĩa mbia cigana gwa cibũ ri Brown nĩ etirwo eto gwa cibũ ri niĩ ndathire ndariboti ngĩrwo thiĩ ndĩmũnenge marũa maya njoke tondũ erirwo oke kĩndũ thaa 8 kwa kĩndũ thaa 6 niĩ ngĩcoka gwa cibũ ndĩ gwa cibũ Brown nĩ okire ri magĩcemania na cibũ gate-inĩ akiuma ngĩona mahũra na high five ngĩona makĩhaga na ũguo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na ndaikarĩte harĩa ũguo ngĩrigwo ũyũ ndetĩra cibũ ũyũ Brown nĩ ndetĩra cibũ ngĩona marĩaga story ngiumĩra ngĩrotwo ndĩ kwa ofici rĩu rĩ ofici ya cibũ ĩrĩa gĩtĩ kĩmwe ngĩikara thĩ ngĩrwo njũkĩre kana no ikare thĩ twacira rĩ Brown nĩ augire atĩrĩrĩ thimũ ĩyo rĩ mbeca iria arandĩhĩtie na iria ndĩramũnengerire rĩ ndĩna thirĩ wa 200 ndigĩtie koguo ndĩmũnengere 200 macio merĩ ũguo thimũ ĩhana rĩ ngue hĩndĩ ĩyo thimũ rĩ ngĩmũnengera rĩ nĩ yakanaga na network yateaga rĩu na ndĩrakana na ndĩrenda ndĩmuongerere 200 na Brown wĩ harĩa rĩ tondũ Ngai nĩ arakuona no ndakuoheire tondũ 200 macio merĩ ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ rĩrĩ agĩkorwo gũthiĩ kũrĩa ranji cabaci gĩ na mboco nĩ kĩbaũ rĩ gĩtheria mwĩra mũndũ ndarĩ wĩra kũringana na ũguo mwathikĩrĩria nĩ harĩ wĩra hau rĩu ndiarĩ wĩra to harĩa twakĩambagĩrĩria ũguo mũndũ agĩthiĩte oro ũguo kahora no nĩ ngenaga tondũ arĩrĩ thutha ũcio wothe rĩ Ngai endathimire ngĩgũra ngari na ndahetũkĩra harĩa gakwĩrĩka ngakora Brown no arathondeka thimũ nginya ũbundi ũyũ ndiũ kana kũrĩa gĩthire no ndatigire no arathondeka thimũ anyway gakĩrĩ gathabarĩ rĩu life ya kĩrĩa rĩ yakĩrĩ nditũ na andũ arĩa maikara Randimawe rĩ life was a bit tough no nĩ gwakĩrĩ na andũ makĩrĩ na tũindo no menda gũikara kũu gwĩci nĩ harĩ na karoho ga kũgucia mũndũ na agĩa tũindo ndũiguaga kuma tũ nyũmba cirĩ na raithi afu ũndũ ũngĩ wangenagia atĩrĩrĩ kaino cia irio cia Randimawe ũrĩa ciarĩ cama na cama we thogora twarĩ irio cia ciringi 16 bao na ndũikaraga thĩ makĩria ma ndagĩka 10 tondũ waikaraga thĩ ũringĩte haraka ũkehera nĩgetha ũcio ũngĩingĩre tũcabaci tũceke koguo akagũtha ũguo basa nĩ karaithi Queen Esther tuaga we maũndũ mothe Randimawe nĩ kũ ndoĩ ona andũ aingĩ matiũĩ Randimawe nĩ kũ andũ aingĩ matiũĩ Randimawe no reke ndĩmatare nona wĩ taũni wĩ harĩa Bombras harĩa cooperative ya Bombras harĩa arĩ opposite nĩ Kenya Poli waingagĩrĩra gacĩra kĩa hau ũguo Kenya gatagatĩ ga Kenya Poli na Kwareri ũgakĩra werekeire South K etagwo South B ũgathiĩ na kumbe kũu kwetwo Randimawe na Randimawe yarĩ nene tondũ yambĩtio ha thutha wa Mũthurwa bas gwĩkurũkio ũguo ikũrũkĩtwo thiana kũu guothe gwetherera gwa kũrĩa na ũndũ ũrĩa niĩ wangenagia waingĩra Mũthurwa wambe ũkore mũndũ ũracamũra mbembe hau mbere ũkore mũndũ agũthagũtha matumbĩ ũgĩkinya nyũmba ĩ mũhũnu no batara kũruga na arabu ũndũ ũngĩ rĩ niĩ ndiumire thũkĩrwo nĩ irio icio na ciarĩ cia ibanda nginya ndiarĩ aranji ya matumbĩ na ndamarĩa o na nĩwe ndĩrathire handũ ndĩrarĩa tũirio tũrenda kũnjĩka maũndũ matarĩ mega atĩ nĩ mũkawa-inĩ na hĩndĩ irio ciakorwo ciĩ njega hĩndĩ ĩyo no ngĩrĩirwo nĩ ndarĩ warĩaga nĩ kũrĩa mũno warĩaga nĩ ndarĩ nĩ kũrĩa mũno ya gũtukania cabaci igĩrĩ na mboco na ciarĩ na cama reke ngũĩre na ikondo choma bale andũ moe choma ya nyama matiũĩ choma ĩrĩa ya surwa ya cabaci na tuboco na kwĩruga ingĩ twahũthagĩra wona wĩ mũgeni ndũngĩci understand atenga surwa choma kararanga kakũguo nĩtakũrĩa kwa twathĩte kwa bunda uga mũndũ toma hindira choma nusu karara etagwo life ya Nairobi but we survived na no ithuaya mwĩroreire tuma ha jirani rĩu koguo nĩ wega kũmenya jirani yaku nũ tondũ jirani yaku no atũme ũmene kũrĩa wĩikaraga kana ũkwende especially manaikara estate makaigua kwĩna mĩkora na mĩkora ĩyo nĩ neighbor mahoyanaga irio na cumbĩ ũgakoraga mũndũ ũcio tũmũtũire nake hau
na wamurire uria rutaga ri ageraga uguo ngirire pa iguru ndagikwira uria rutaga utare wona neighbor waku uthiete ukaigua kunja andu makunja kwina andu ingi mekunja maranena ndoramya niki ukauma ukona borithi na micinga na ngari kingora ati niwe wagirwo karigwa ati kai neighbor wako na githira njira yako ministry ya foreign affairs kai neighbor wa riu ukarutwo micinga gwake ukarigwa ati ngai yani tondu thia gucera gwake ikoragwo ku na ndimioraga andu a ngai neighbor waku uikaraga wega na neighbor waku piu mwana utakora uri ekaga ri ikara nake wega piu to neighbor waku ndungimuthamia haria we no uthamire we riu no ukikana na neighbor na ringi neighbor ucio ri ni ahoyaga tukwaniriire mwathani ndakuhoya na akahoya piraniriire ndakera cio tathikiriria ngwire wona hau ndaikara murango hau twagayanite indo he neighbor wamenyerete muno ari muigamba riu ri ari ciana ithatu ciathomaga koguo ri umuthi atuma uyu rucio ti ndagatuma riu nio manjukire magithie cukuru to nie ndio ndiathi cukuru koguo ri nio manjukiragio rucini uyu ahoya cumbi umuthi rucio ungi akahoya migui nigi nakinyete handu gamoria atiriri kwani mimi ndio ndawalea nditaka mugate gana kuririkana neighbor ucio tuthokire tukamo sport ndio imaga tene before mokite kuhoya natiga kuhoe baho na riu tundu turahoe uri indo ciothe cia kugayana koguo wati cio rute migui kona kande ngia guikia ritho menye migui waku wahera ni yaku bas tukinya kibiriti tugayana ukora wethe neighbor ucio by the way ukora wethe neighbor ucio umutware Kempinski ariega na nyue na mukirane uhoro gwathiete tuikana neighbor nie agia ni kuhoya ri ahoyaga aniriire guothe afiru no ndo bakanyumba ka magana meri ndathire ka mabati ka magana matandatu riu twakanitio ni mabati riu neighbor ucio ahoyaga aniriire na ahoyaga kindu mathaa meri wega riu rimwe ni ahoyaga muno ngokira ngari ngariga mabati gatagati ku agapos ara kwiriganirwo ne kurigwa niki kiu agapos ngiuga ni ngome akambiriria ringi akahoya no ngucie mahoya make macokire life ya ghetto ri kari life kega no ne life kari very challenging totari kunde ikeraga tuikeraga 7 floor na mai murigiro ground floor thitima citu maniria cia kugwa nima cia gwa nginya ngai guke kada hetirie ngai tuthura ya uciukiria ndanikara riri ona neighbor hoya goguo he mundu he karona ndaigure ka riri ka riu gaka gekando na kiria ndaguri uhoro wa mahoya he mutumia riu nona family uria makihoyaga me hamwe uguo riu mutumia atuika ni cai marahoera kiroko kana irio ri atuika ni gukuhoithia ri ahoya piu acoka akauga atiriri akahoera nginya muthuri niu khoya family yaku yothe kana kaonekani gatira sadi maundu riu mutumia ahoyaga nginya muthuri akiumagara githina na agicoka na maira mara mothe guthie na ngai amugitire na amweherie nginya roho wa umaraya wothe ugiko withindo wake na mutumia akoragira cai riu mwathani nginya roho maya riu muthuri abaca kuhinguria maitho ayero mutumia akihoya mahoya mara arahoya akirikia muthuri ucio te arakarite riu ri turu cai ni roho wa umaraya uciukanira ati riu muthuri akoria uguo woria riu oragio ndoro woria cai na roho wa umaraya umanira ku ni mutumia acokagia atia ndahoya nginya ngai atwehererie ici kwina ici guku ndahoya guku na ici ndahoya roho wa umaraya ri wewe mumaraya koreji shuku koreji shuku riu muthuri nake tonda riu no mia nginya kihore riu nginya hore hau tondu riri koreji shuku ndahoya roho ucio raraka niki ndahoya muici ndunaria na ndahoya ndehoyagira muthuri ati ndakanona muiritu wa wira mahoya mangĩ nĩ makũhoerwo thiri-inĩ ti kĩrĩa ti kũhoyagwo atĩ wanĩrĩre ũtũmage mũthuri haha na finally by the way rĩ matecokire kũrĩkĩrĩria wega tondũ mũtumia ũcio ehũraga gĩthuri akiuga atĩrĩrĩ we ekũhoria kuona nĩwe ũrĩa ahoyaga no ahoya mahoyaga magũ atumia ngari marĩ gathĩna akahoya marĩ gathĩna hakinya nĩ mahoya rĩ
nĩ mathia magakĩra kwanja irio Ukandirikania tondu twathire mundu wanjitire handu tuthie kwao na kindu kiria njikire mundu ucio akinjira koguo reke ngwikire ngari yaku maguta njoke ngwikie 5,000 ni tene muno ndagiga kari uguo tugithie na ngara kuu kwanyuka ngari we githie gutire macani twathie tugikora mamu wao wari mutumia mukuru muno ngari yako ni ndamuhe ngari na twikira maguta twageithia mamu wao akimuria muthea ri ha muthea iko macani tugithie kugeithia baba wao twakwiri na mire agitwa mahuti ma ng'ombe kande kimuringaringa uguo riu horo wa muringaringa uguo baba muthuri agiukira akimuria no kimura ni kinyanjui ni ndio uguo tondu kinyanjui ndangithika tondu ni miaka mingi tene muno ni kinyanjui akimuria wao akimuria baba nduradirikana aca ndirikania ni akiri kinyanjui waku uriku githe thini nyumite muthoni thutha na ile akinamirira akiambia gutuira guthii na bena ng'ombe kare kijira atirira tigana muthee mwendanyitagira guku ningino ni mukuru muno none ndaigura ndaturwo na njira ya nene muno ngimuria mundu gotairukaga we kamuru tairukaga tondu kinya baba wanyu atarakuririkana kijira ne nyino kana atararirikana muthee ni akurire ngirigite ngimuria tikwiriga ni ngira kindu na miaka ena ndaigura ndatuika ngaicunje 4 years ati neregete tondu ni miaka ena peke yake ni ndaigura ndatuika ngaicunje ngirigwo kai ndoka nao twainũka muthee cai uko no aruguo mamu wao akihoya ahoire atiriri ahoyagira cai no he mahoya ahoire akiuga atiriri na mwathani mahinda marĩa ndĩrakũhoyaga ngiona ta ingĩhurũka ndĩrakũhoire ndũkareke hurũke itonete mwana ũyũ wakwa na tondu nĩoka mwathani ngwenda wĩke wendi waku twĩnamĩte ũguo tũkĩhoya cai ndaiguire ndathira hinya wothe reke ngwĩre kana ndĩrekĩnjĩra twarĩkia tũkiuma kana ndĩrekĩnjĩra atĩrĩrĩ no kuona 5,000 ũnengere matigĩre ngari-inĩ yakwa nigwikite maguta igicoke kijate no kora 5,000 ngiminengera ndaminengera tumira buroti yetagwo mwecimu we ni worire ikajute no kora 10,000 kai amire hindi ni 5 tabore ni gucokire rina mbia nyingi muno nyumba nyikara ngiminengera gugituka tukurara kora tathiro kora ni ndarihire nyumba icio kora twararire ndari horo wa kindu 2003 ndarihire nyumba muthenya uke twainũka ngimiiga hayo mucii ikiingira nyumba yendutire mbia igiikara kana ndio ndirauma ngona kana gaithaka balcony-inĩ ngigeta ngikera ndio unitie dadi gakinjira atiriri ugakenja ati amesema ukuje ngiingira metha-inĩ ngikora kana ona mutumia ikate mwena uria na kana mwena uyu ngimakiranirie uguo maurete murango-inĩ ngiingira ngirwo karibu ngikara thi andu ekinjira riu tena 400,000 nyumba na ndakora mutumia nyarakoretwo ahuthira no bayokeri ni gusoti ni ngika ati no ramitekia haha ngimera kijira ati ndumurie mutumia ndararia kirite ki ni ngiuma ngithie ona ciringi ndionire ona ciringi yo ndionire yuma riri uciuma horo ariri wa by the way andu macoka kuinuka monete maundu maingi ari wakwanyu kwa jakangari tiga no horo wa gwitu ucio ni arataku no ne cokire maundu magithii ure magithire ari uguo aca mamu wao ni ahurukire ona ndiamenyire no uria njui ni ati weki kihurukire mbere yao anyway hey Winesta, the Bible says your faith will lead you, don't size your God in you know, I used to rent high-end places even though I was a servant quarter in Adam's Arcade. Ona thomete no ndecirie nu ucio no gakwinesta niguo bas Adam's Arcade haria wahetuka ya bingirio ino ni dynasty prestige hau uguo ni dynasty wena jikarita hau no hostel we mwase ngora inbox we
andu ni mageragira maundu maingi na andu aria muno ngwiciria season iyo ndaiguagira tha ni kuria thitima ciagwaga tuta gwitu ni ciagwaga muno ni ndika no igwa nginya umuthi uyu mundu ekira bathi tuturaga haria kiria nginya he mundu ahana ate kuigaga sturu hau uguo nigetha ciagwaga wagakati riu ona ciora tutiamenya tu cia ino kugwa anyway na ni muramenyaga ni ikugwa no hari mundu urikira bathi nginya tuthiaga gucaci mucii kwa munyonyo na nikia tumama na ndirodi meke uguo by the way ona ni tondu riri gutira mita cio tokeni mita yari imwe no ari haga riu ithuĩ ona twekĩte ũguo maradi no mamenya he kaũndũ mamenyete matiga mahinga mita box na kuburi wagũithia mũikare ũguo nginya agoka tuhuraga thimũ reke nguire ma nĩ gũkuonekana mũndũ amenya tũmũgire mũno akahoria nginya nĩ ta inta kũherithio ene Ngai no mwega tũtige tũire hau ma geithĩkai mũno nĩ tuoka na yes anyway Ngai no mwega kuno ithuaya tuma kwa jirani na tukiuria kiuria kiu kia jirani ri tukumaanishaga atiriri gutire kindu kia ta kumenya jirani waku no na wega wa kuria turi ni ati ni tuwe jirani witu ithu tuwe jirani witu no yes na jirani witu ri ni jirani mutongu in terms of knowledge ni jirani mutongu in terms of investment na ni jirani mutongu kuringana ona uhoro uria ukoretwo ukiario yes na turario uhoro wa jirani witagwo Konza International Techno City na by the way faruthi umuthi ri ona umuthi ni ni ngwenda aiko ni kuigwa wiguaga ndeto cia Konza aiko wina murata waku wana kuhe ndeto cia Konza tataracimenya kana ona nduthairwo ni mbica ya Konza wega ri umuthi ngwiciria kiria kiho ri ikikupita ndio ugateithikira ku umuthi akwina ki urikana last time ri thutha kumahe uhoro ri he video to maikeirie riu umuthi ndeteire ikire guku cirarembuka uguo ciana mwaki cirarembuka uguo umuthi ona we ugurite kana ukaigithia thiini wa Eden Estate guku Konza ri tambia kuhura hina na ambia kuhura hina ko wi handu ri uheo kindu I mean ga soda ta heo ga soda kana tumayo nyuage uthikiririe to tukirikia haha ri he kindu tukumuonia yeni koguo wewe nja wa Konza City ewe Eden ona ndio kuri ori akorwo he kindu bataire guthikiriria riu ni kiria CEO arenda kwaria horo wakio ni tondu rimwe ni twaragia maundu ma tukona tha mataranyita tukamarie tukona aca he no ndu ngira batarania maigue hari ndeto iria ithu tumaheaga hari iria moi na hena iria maiguaga no riu cio muthi ri cio muthi tukwenda nginya andu nona ko hena mundu matakuhe toro ta muhore thimu mwire atiriri amuka mere mokire umuthi meiguire na korona he mundu nake ubukite na ndekite kaundu ngwiciria ucio kumwira atia uri we hakuhe ko lose ndukireria ndu igana ona haha we hakuhe ko lose Gladys Gladys kana kugeithia no Gladys ri ndakuona no atugeithia na Faruthi nitwageithika muno gwendete guteta nitwageithika muno ni ngethi gwenda kugeithika good na Nzegats thengio muno nitwageithika muno twageithia Queen Esther ndikimugeithirie wa mbere ndego ikinyite tene Susan Ostergaard na kenda kiri guku mena McCormick na LW riu ni gitare kaidi mwire andu Ngai akorwo he ihinda mubataire gukena tirengi ito rimwe tukaria haha tukainuka tukarigwa andu acio no manyita he kindu tuiga bas ona hindi toi last time toinuka ni tweyurire ni andu acio no manyita niki tukwaragia horo wakio kana no ndeto tukumaheaga uguo bua igathii mahetukite ni tondu itura riria turi andu Ngai mungimenya niki giguku na thahabu iria komeire haha riu ni imba haha mungirara mugithie gwetha mbia ni ndirona mundu tigithitie Konza ngamuiguira tha na ringi ena kindu hena andu tofauti by the way he mundu wina wendi wa kuithia Konza no ringi ndai no hoti ucio no he mundu wina hoti no gututhikiriria aratuthikiriria na agatuigua na tukainuga na tugathie na horete hau ro wetagwo guthimaniria
Ndego tuthimaniria. Ndego tuthimaniria. Na ni he undu mwe ungenagia. Ni tondu undu tukiambia kwaria ndu atikagwo serious. Umuthi uyu ri analysis iria yikitwo ni analysis urathikiriria nginya yo kuiga wow thank you Ngai ni kuigithia erio. No ndorora nginya atiriri. Yes. Kwanza kwi hindi irahana gatere ngunike. Nitera rugagirwo nyungu thiini. Andu makaigua kwanza riu andu maragia atiriri ni ambiriirie. Kwanza ri ni kuigua tuiguaga no thia na mbere kweri irahana ta kindu kirarugwo nyungu-ini thiini. Ugithikiririe kwanza ni ahingurirwo. Na kwanza ni hingure. Ona barabara cia kuingira ri cimbefunguru yote. Very true. Na umuthi uginya information iraheanwo everywhere. Kundu guothe wathie thiini wa social media wenda guthoma umuthi ukonza ndeto cio ciraheanwo kundu guothe citirahithwo. Kwina imwe mbica ciroywo na drone, kwina ingi cirathie andu magathie kwa media makaheana ndeto icio. Riu atukiheana ndeto icio ri no tena twana ta andu mati tutikona ni turuma na ndeto icio. Twaragia na guani tutikona ni turuma na ndeto icio na icio ciambia kuheanwo. Twaragia ta twihithite umuthi ucio ciraheanwo ciraruku king'ang'a-ini riu ti mutaraciaria na cirario ni mundu munini ona nginya uria munene biu guti mundu taraciaria. Na gikeno gitu ni ati o uria ndeto ici irario noguo turakena tondu ithuĩ twamuigire thiri gatene. Yes. Tukimuhe ndeto mutabataire gukorwo mugicimenya hindi iyo na twaheanaga twihithite. Umuthi ri irambiri kuheanwo amwanyu matuikite ambassadors. Yes. Au horo uyu tondu maumenyete utambitie kwario. Wanyita horo ucio. Riu koguo muthenya wa umuthi ri ni muthenya munene muno makiria. Na muthenya wa bata muno. Yes. Tondu thutha wa kururia na gwika upekuzi. Yes. Murumu hena ndeto ica ikuhi. Ndeto tutekuhota kumihinya yothe haha. O tiga tunengeria mundu we mwenyewe thikiririe from the horse's mouth. From the horse's mouth. Hey ndi hakoragwo from the kiria bypass. Umuthi ni from the horse's mouth. Ni hari ndeto cia nginyanirio na cia kuiguira. Ni hari ndeto cia kuigua. Cia nginyanirio. Koguo cia nginya ndukorwo wiguite kuma kwi mwene. Na cia nginyanirio ri gatagati-ini ni cithiaga cigatuika distorted. No iria wiguire from the horse's mouth. Yes. Icio unyitaga kiugo word by word. Kiugo wa kiugo. Ati ona ngithigua andu mangi marauga handu nikumera nie ndirare ho ni ndiraiguire. Nie ndiraiguire. Tiga na andu ani marano cambora twende gutukiana ndeto icio muthi. Soro nginya na indira kurora uguo ngona uhana nginya ta wina hinya mweru. Reke ngwire ni ta makahe maundu geragi gukundia andu ukarigwo atiriri ukumeka atia tondu hari hindi magakumena na njira ya gukwira ndwamonithirio seriousness yo ndu ucio. Yes. Riu atukumeka atia twambe tumahe namba. Ni harigwo atiriri mataki kindu manyita matiranyita. Matiranyita. No mundu wigurire broti ya Eden kana ya Konza. We mbere mundu wothe wanaigithia Konza ebere. Haya. Ndamenya andu akana maranyita ya turari. Riu no ngimatariria wega. No ngimatariria wega riu andu aya. Ndiraigua andu aya. No ngimatariria. Kana ni ndimenyaga Ngai ni atwendete muno. Ndio tukinyagirwo ni information at the right time. Na ihenya muno na nginya mbere ya andu aya. Nima information igiri tunyitaga ri. Nuona baada nginya andu me Kenya. Yes. Aigiona nginya matira information ya twina ya Konza. Hawana ona nginya andu ingia media. Igiri na information nene kumakira. Ni ona tathikiriria. He mundu wireta kunjira atiriri. He mundu arenda agure. Haya akinjira reke ndimwire nigetha akuhurire. Erwo ri ahurire mundu uyu Kenya akimwira atiriri he broti ndireterwo kuria Konza na ndicietio milioni 2 ucio mwire atiriri ndukahenio Konza broti niciathirire. Riu tucokoria nake anjire atiriri niriku ucio mwire tondu broti niciathirire guku na ndagire kumu convince na akiuga ati broti cia Konza erwo niciathirire. Uramwire ri atautaira bengi. Koguo ri ati mundu afengi na information yothe ndangiendia. Amwire broti cia Konza niciathirire. Riu ri umane ati broti ciri okuo
Buloti iri okuo. Yes. Na tariu ici citũ cie ja wa Konza City. Na cinyitanĩte ũguo. Gitũ tiraugire Konza City thĩinĩ wa Eden. Konza City thĩinĩ wa Eden. Yes. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu mũndũ anyitĩra tũrauga rĩu. Mũndũ anyitĩra tũrauga. Konza City thĩinĩ wa kĩ? Wa Eden. Wa Eden Estate Konza. No ahetia Eden International Estate. Investors makĩrĩ international. By the way. Gũkũ kĩrĩ na ndagĩtarĩ, kwĩna neurosurgeon, kwĩna pilot, kwĩna engineer, na othe maumĩte kũndũ guothe ũtete thĩinĩ wa thĩ ng'ima na macemanĩtie haha thĩinĩ. Nona rĩu ĩno na global residence. Tarĩu he mũrata witũ wĩ Switzerland agũrĩte. Haya, UK nĩ ndĩramuona. Ũũ Randabaga rĩ, akũ wako. No agũkũ Randabaga. Akũ wako bũrũri. Randabaga. Thĩinĩ ba kana thĩinĩ baga. Tuhe kĩrĩa ũrĩa rĩ wa US wa gũkũ hĩndĩ ũkwarĩ na mũndũ wetagwo Randabaga ambassador. Arĩ wa US. Nĩtuo. Hĩndĩ arĩ rĩu rĩu Randabaga witũ wako. Uno wake no. By the way nĩkĩ tutamenya akwo Germany ndaririkana. Germany. Kwĩna andũ Germany gũkũ. Kwĩna andũ US gũkũ. Kwĩna andũ UK. Kwĩna andũ Switzerland. Na kwĩna andũ Sweden. Ona Uganda. By the way. Ona South Africa. Yes. Othe makĩrĩ gũkũ thĩinĩ. Gũkũ. Na ĩno nĩ Eden International City. Yes. Rĩu rĩ hatarĩ kũmaigĩra ũhoro rĩ. Na he mũndũ ũgatwehe riburi. Anganĩra kĩra kĩruru. Aca. Ha. Kani ndĩ thutha. Kĩruru gĩkĩrĩ. Ndanyita. Ndona ndikuonete. Nĩma. Rĩu rĩ. Yes. Nĩ ũkũma break news. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ. Ndĩreciria Ndĩrĩ mũthuri ndĩrĩ. Tũmahe thaa ici kana mahe thaa ici. Reke mamenye. Yes. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Hena ũhoro twacemania naguo wa ica ikuhĩ. Ndeto cia hinahi. Nĩ hinahi kana nĩ hinahi? Hinahi. Ndeto cia hinahi. Yes. Twacemania nacio thaa ici. Na ti njikaru tondũ 2 days ago. 2 days ago. Yes. Na ithuĩ no twende mũciĩ igwĩre tũtirenda kũmũtarĩria. Tũrenda mwĩiguĩre. Yes. Nĩgetha mũndũ ũrekaga ũreciragia kũndirĩ kana kũmaĩrĩria kana kwamba gũikĩria hanini rĩ atĩ tondũ hiya na igithia Konza rĩ. Yes. Amenye nĩ ihenya. Yes. Na part of the toilet twakorwo twahinyĩrĩrwo kidogo. Niĩ ndĩgũkũhutĩria cio ndio thikĩrĩrie kahora wĩ wike. Nĩ phase 2 ĩrorete kwambĩrĩria. Koguo nĩ kwa phase 1 almost done. Rĩu phase 2 yerekeire kwambĩrĩria ya Konza International Techno City. Yes. No video ĩyo rĩ ĩrĩ na ũhoro mũingĩ gũkĩra ũrĩa twanakũhe haha. Rĩu rĩ barothi rĩ. Na ũhoro ũcio ũraheanwo nĩ Chief Executive Officer wa Konza International Techno City. Yes. Na kĩrĩa gĩtũmĩte Konza International Techno City ĩkorwo na CEO rĩ ngwĩciria ĩroywo ta parastato is a city but nĩ he thirikari nĩ ta parastato. No ĩrũgamirie ike. Yes. In fact ĩno ĩgĩtua kũheo no ĩheirwo ministry ike. Yes. Atĩrĩrĩ yona kana governor tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo kĩnene gũkĩra Nairobi town rĩ. By the way. Ndĩkĩona gũkorwo nginya na governor wayo. No ngwĩciria rĩke kana nĩyo governor mũgima. Yes. Na no ũkore gũkũ Eden Estate. Gwĩtugana kũrĩ gũkũbatara mũmbunge. By the way. Rĩu rĩ linki ũrĩa ndacemania nayo rĩ. Yes. Ndamĩrwo rĩrĩa ndarigwo makĩheo ũhoro o rĩrĩa mama tũraninũkia. Ndamĩthikĩrĩria ndauga andũ a Ngai kaĩ mũndũ ũgũrĩte gũkũ ena bahati mũrahe ũhoro rĩrĩa tũrarĩkia nĩrĩo ũhoro ũrakunũka andũ a Ngai na tũramaheaga ndeto mũthenya magatũthikĩrĩria. Rĩu he handũ hangĩ hena ndeto tũmaikĩrie kana twambe nĩ tũmaikĩrie haya na haha nguga nĩ ũrĩa ũgũka ihenya inbox ũcio nĩ na bahati. Rĩu thĩna rĩ megũthikĩrĩria magũka inbox by the way reke tuge bahati ya mũndũ ĩmũteithia. Rĩu nĩ ũthikĩrĩrie ũgĩũka inbox ya rĩu na reke ngwĩre harĩ kĩndũ reke ngwĩre tondũ ũngĩmenya thimũ ĩno ĩna gathĩna ona no ũtinde ũkĩringĩrĩria mũndũ tondũ rĩngĩ ũramenya rĩrĩ thimũ ĩno rĩngĩ gũthiĩ kũmũthumbũra no ta rĩu ingĩkũnengera thimũ ĩno ndĩramenya thimũ ĩno ũrĩa ĩhana rĩ
no ngwire koguo urathi muno ciringi 10,000 unjira wina kenda ngwire atiriri we ambe uthii wakinya 10 uri uka we we ndukamake ambe uthii wakinya 10 uri uka we nguona value wamenya ni hindu ramenya ki tondu ndiramenya niki ndirakwenderia hindi na ndigukinya na hau tondu ndiramenya value ni wendenda kuhinyiriria hure gakona ndona ndurericwo kwori njoke na ni kuri ndumako mahana oguo no athi ku bangeini giti ona ginya giti ero ni 50 auga we oya makinyania 40 auga ni ndakira mo ndathi ona kanye gwitwo acha kwa atiriri kotarajita akero we thie we thembeca we ni uka we athi akinya na hau akona haiya ndenda andu macoke riu ndenda kumaikiria link ino by the way na waire wa mwe gutire ofa guku wa mwe guku gutire ofa tondu ni araigwa riri araigwa akihia araigwa riu akihia kaba gukwira tende ino ni nyamere wira go kanini kega araigwa riu akihia kana ni kuhe ofa guku riu ni na kiria kwenda ona ndikwenda he ofa ni okay inbox ndimwikirie link iyo ambe amenyere kiu turari horo wakio ito ti mundu othe hiyo wifatara link iyo uka inbox wi okwenda link iyo tuguikirie na ni ndenda kumikiria o riu ndenda geno tuguikirie wigire link iyo na nigetha at least tukiaria horo wa konzari ikoragwo wi thakame-ini bas nigetha wi uraigithia ma umenyage niki kiu ati ono korwo nduraheo ofa mundu gwitwo wa muyu umenyage kiria wagurira niki exactly ndio wakio haya ndio inakuja koguo we urenda ofa yo we urenda link yo gora inbox nigetha nguikirie na wona ndagwikirie make sure wona twarikie no we ihinda umethie thuru kahora umethikiririe we kahora yes per detail na nigetha ukiuma hau ri ukorwo umenyete kana ni kuongerera kana ni kwirira tondu ha baruthi ri hena option igiri we uragurite wongerere we utaragurite ugure na we uramayagiririo ro uguo ri ugie na kaida ga guthikiriria na by the way hangikorwo he mundu uramenya wega ni mari group ni andu a Kenya ni mari group makona cio kure mundu akoragwo ungikorwo wina manyura ni muri group andu ri na ni ukwenda guteithia andu acio ri share video no thiini wa group ira mukoragwo nayo akojuka guteithia andu acio tondu ako hena matua megutuo umuthi ri megutuo ni undu wa video ino njoke njiguire tha mundu ubukite na ndaigirira deposit ndio kana kuria ngirite muno ngucia ni ndite muno season ino ri season ino ni rumangite yes ni giki kia mbura ni uri angite ndio tutirathie muno turaikara uguo niona tuna nginya gambut koguo mundu taratuite matua wega nona mundu rari 50-50 by the way mundu rari 50-50 urenda kumenya kana ni ngugura kana ndikugura ni ngugura kana ndikugura ri nie igera kumwira umuthi athikiria video ino atue matua make na ungithikiria no video wae gutua matua maku na nyurenda konza riu wedu ti undu tungithukia ona kone ya tukoragwo studio ri tungia gwikirira hau o wirorere tungiamekera ora tukirite tumahenda ka 48 tone ya ka 48 mwirorere wega na by the way reke ngwire ri ni he kubatara riri tumekirire ta documentary ake producer to maundu macio ni uhigiriire ri bas uhoro cio ni anyita bas na ni ekurora anyita uhoro cio ni aunyita na ni ekurora thank you na ni jone utigeka uguo riu thank you kuri aria muretia link yo na ni no ngweru kambe kurora link yo tha ici twi haha no immediately tukirikia uguo mikelitho mengetie no ono kire gukora hau utanamba guikiria mundu ungi abe wibange ndamithikiriria ndeyuria atiriri onanie o ndauga ni ndatuita matua makwa wega tondu ngiri memba wa guku no ndona kwina andu meguteithika ni undu wa link ino ya muthenya wa umuthi he mundu ino niwe arabataraga he mundu urabataraga o ino peke yake atua matua make ndukore mugatiri maina na baruthi no kwaria maragia nenda tugure buroti agaki tareke ndimwira rimwe na rimwe ri no wega gututhimira ukona because we see
ringi na ringi thiini wa muturire uyu he mathabu wikaga ndungio vyo vero ni city irakwo haha na ni uramiona na maitho no kona kiria kirakwo ucoke wire atiriri ukera andu wendagia nja wa city teno hindi yo we wiha ugakorwo ku hindi pesa ni njega yes no we ugakorwo ku hindi yo he murata witu urekire oguo kwari muthenya wa Friday actually athia kuonio na haha handu hetagwo unit yake global residence athia kuonio global residence no akihetoka haria ri akiona signboard ya mandati akiuria kai mwe nginya guku akionio Eden Estate akiwa ni nyingirio already ni member guku athia kuona global residence already ni member guku thutha kuona kibao na kuingirio haha ri already ni member guku uko gwari na araumete ona ku ona kutwaria gacoka Wednesday no hekire aronie guku we utari urona kindu guku ona video wa mirorera iyo ni njigano ya gukwira uingire Eden Estate na ihenya utore kuhotekeka o riu turameinekereria tondu kumirikirite na Queen Esther ne jowe memba guku no nyende utuike memba munene ne memba mundu nona kinya mundu othe memba amune tuikire memba amune memba andu othe ri aingirio na memba amune memba na nina he handu nina thiku ici urakomera matu nina ni urakomera matu ti haria haha nina please wana ndarikia video no tagora inbox ndo ina namba yakwa hau 0798008008 to darora wa mu ni memba darora ani ni memba Gladys Maina Gladys na we ungi haria ni andu atori na othe haha ri ni ingitone kumatara ni no ndimete mundu na ritwa riake ngimera tafadhali thikiriria itu uria turamwira tuigwe tafadhali thutha mutheri ri no nyu mugakena thutha maundu maya mothe riria ni na tugakorwo tuthite maundu-ini maingi andu cio magakorwo makienjoy very true magakorwo makienjoy tukoragwo konza ithui turiganitie na konza maundu macio mothe yes riu ri tuthie turamahe thogora na namba cia thimu yes we urenda kuigithia Eden Estate Konza iria nyitanite oguo na Konza International Techno City iria turendia ciringi milioni 2 cash installment 2.1 with a deposit of 300,000 icio ingurihe na mieri 6 nawe wa cash tugakwira within 3 months ukorwo rikitie kuria fata na cama uria wi haha wa project ino ni ati mbere nene inyitanite oguo na Konza City ni thondeke barabara igekirwo gate igekirwo beacons na taito cia wabici yes taito cia tayari igwetereire urikia kuriha wikirwo transfer no anyita ucio phase 1 ya Konza International City ri almost done merekire kuingira phase 2 nona member ni mambia gwitara member Gladys McCormick iya aiko we mo member na ni urero rauga member nina ugore inbox ni haha tira kuhatuka na riu haha ndiratheka hata mimi ni member yes na ndi member guku ni na ni ndi member wa 3 na ndi member wa 5 yes koguo ni ithui member number 1 na member number 2 yes koguo no ngegora ithatu we member number 3 no ngegora ithatu we member number 1 yes that is it koguo nina ugore inbox Regina David mwana witu mutinyitane andu aria gaf muigirire kwenda kuma ko and 50 by 100 no yani brot igire 25 by 100 aya ikirene ukira brot ya kaore ikira 25 by 50 aya eni 50 by 100 ikire brot ina muno wana magikenyita igire manyite manyite mwe magana mari tatara mari gakari yes manyite mari andu igana na by the way member guku by the way na no member guku yes ngema atuika member guku na uririkana metagwa atia Susan no ria nau na Nancy undu njui ni ati mari bururi-ini umwe Switzerland Switzerland yes mari Switzerland riu nina ugore inbox
Gladys ye na gwito ringi tareke Faruthi gwira riri rekera ni ndeta Gladys Maina to Gladys McCormick ni member tareke ni jete riri Daughter of Zion ri tondu ndecirio ni Phyllis ri murata witu ri niki wetereire na Phyllis ni fata wa konza die ka ko US kana koragwo ku deci ni US Daughter of Zion akina Veronica akina Veronica ni akina Veronica meha maiguo horo uyu na ni murata uria wakwa igirire ni ukuririkana Thenge ni nyumuretia link rathi ukite kwena mundu tana link ndake no aya na please link you mama wona twarikie rugamie maundu maria mangi mothe umirorere tondu no korwo hi wana na indo nyingi cia tukiro ona gatukanirwo ino mundu mandaka areke imuhetuke tondu no niyo kuite horo wothe ru wa konza riu yes mundu ngera gwitia mapu no amera mundu atiriri ona by the way mundu etie mapu hizo plots ni 50 by 100 yes ni 50 by 100 na si horete ka akona gani to ni tonyoni turagamba tonyoni ngajini go ugo no tonyoni turagamba go kuri tonyoni go ugo turagamba Gladys McCormick ri ta imagine no hikina ni member eno hikina ni member neno hikina ni member tondu uhikire ugucokia riki no thire Margaret Njoge please send the link oka inbox 079800 mundu renda link 0798008008 link na ngawikiria mafu hau nigetha ukona tutigaite tu na by the way ri mundu ta na link iyo ri ona I call you nyona nduri nayo ri etia Faruthi kana unjitie agako ndina gutumira ona ino igwa ni gakuhaca amenya riu yes kirio muri yangu koguo ri nona mundu agitia Faruthi link yes agako ona ni ndigutumira link ri ni ngwenda ona yunjitie link ako nyukora gutumire Faruthi nayo na inde nayo yes wetia link na watumirwo link ugetia nginya mafu na wetia mafu ni ugutuika frustrated ni kuona guthira irathira na turaniriire uri oha na cingithira ugacoka wirorere link ino thutha mutheri ri kanyu gakona ihoru nene Mr. Degwa ici ni cia 50 by 100 Faruthi ndeciria atiriri no igua andu acio maroria ngucia ni hindi maroka akani mekubatara riri ka update tutie kwa sumu hima nari kuo no ko ni hindi moka hihi tari Mr. Degwa ndi ndamona guku Margaret Njoge ndimwirega no woria wa Njoroge o Margaret Njoge okay yes kenyongera mundu haha handu ndira kumuongerera kwa mundu urarigwo twiku imejikire mundu ha link na mafu no ndireka haha uguo kai utumire thimu-ini iriku yako utumire personal ria ihari aya magira ciothe sawa gwikirie good nioka good imekuja yes ndajikiria mrata wako haha na please link yo gerio thikiririe ino ndukareke kwetuke na oigua horo kuma kuri the horse's mouth yes ucio ni CEO wa Konzoraria ko ndararia kindu gya gwiciriria ucio niwe mwene Konza actually yes ifakti ndaigua kiuga ndakomaga kuo interesting hada ndakora auga atiriri tari kuna koga kuihurite mai nowe Konza ri tari handurite mai agithaka na phase 1 ndu baingira we ndakuria within tareke tundu he mundu urokire na nigutigire ndwacera kunawe okay tubango gathabari
Yes. Nimwire uraga thimo kari huraga. Muthuri uyu twenda kumuingiria kuria thiini. Tuthie tukururie kahora. Wionere. Na nginyagia riu ndiramenya konza ni magu nuko matunoticite. Atiriri. Nu nginya mako matunoticite tondu. Wakiuga go barothi na haria tuma muri moria. Hinde turamera twakamwona marauga kuria Eden Estate. Turi muri moria ongi. Ate tu muriega mwathie na twathie haria muri moria kuria Eden Estate. Okay gerai hao. You see? Yes. Na tondu na no menye ucio na nduma Mugikuyu. Ano Mugikuyu. No uyu retwo Paul retwo Okiri o CEO. Paul Okwiri. Ni uyu tumenyane atiriri. Nona Paul Okwiri. Yes. Negumusharia. Negumusharia. Ona gikigire mo ne githunguri. Tukaria githweri. No ngegua. Nie githungu. Ni sawa. Ndu wari handu ndi. Kauthi thoko inza zina scenario rafatara githungu kia hinahi. Barothi. Tigana maira manyire thiini wa bururi wa Kenya ri. Jego ko interpreter. Takwinesta kana riri nona mura wauga foto. Bas. Eta go Tommy foto. Magireti die kana waka inbox he mundu na inbox shinda muikiria. Yes. Marata witu muno makiria. No cio ni jo ni gukuwa ngima. Ucio na please ndukaye kubahatisha tondu reke ngwire murata wako na thigutira ngigutengura muno. Ni jo ni oe guku niku. Yes. Na waigua bio ukikaigua bio kugwetete na ritwa ngikwira ikati tukamairerie. Na mundu nginya ogurite ri wona thikiriria linki o twatuma ri ona ngenda kuongera you are most welcome. Na igua makome kiga ni turagura keki ya hiki keki hiki mabicio araikio no ni nyumuri aweka hiki recently ndio tumekita katene no wekite by the way ri he murata kweta gurini no kuri kana gigeria gwetha no ndira gutumira link ino gwetha rini mitambo ini na kutumia saa ile ni karibu sana ewe giuka good imefika already no ni je he mundu kwirire rorera video na ndoete wanyita Anta statement yako? Yes. He mundu kwirira ona video yo na ndoete. Kenya bedekanira riri na madam uyu tuthite gathabari nake kende mwire riu haria turi riu turagethi go text tukariganirwo tukakira thina ni riri ndatigite wi host kariganirwo riu ndatwikire host hindi wengi guku ngiuma guku ngicambio guku tigana wira utari waku wira ucio ni uri ene riega nyurecokeranga muno Nikiwa haithuru no tiate no ne muone wira ucio by the way nitaginya maira ma MC ni urona ne tutaginya maira macio ma MC ikora matajui Muigano we kusema mugana ni kusema reke ngwire no koi watu na reke othe ni awanu we tu no uyu maundu maingi muno twathire handu wi kengwe kamwiro gituma mapu wi mugura ndaguraga ri ciari ciana mugwanja mari brothers and sisters bari mugwanja no riu othe ri uri wari muthomu muno ri ari watu ndamenya niku riu twaria na githweri ri watu no weraga andu aya angi na ruga yako ni the understand ithe muno cio muthomu we very unfortunate koguo kou ri niwe witagwo ng'ania nduke na ni gukiria andu mararia kindu twathi yako makini makauga atiriri na gikwao situmalize hii kazi haraka bwana mnazi unajua inafaa kuanza kuuzwa saa 9 riu ri wetia mafu iyo ri niwe gandaririe andu horo wa mafu ino ri wakora handu hamakitwo ri hau ni hathi handu hothe hamake rendi kana blue kana black hau tigana naho rora haria heva hatari na he mundu mwe ndamakira last time ni nguheanagia gatu ndari araria oi gai no gakienda toke handu hega muno oi gai no gakienda oi ni ngukineana kiu ona waneana na kena ruo angigacoka akore
Niĩ nĩ ngũkĩneana. Kayambe ndũmĩre mũndũ ũngĩ link ya ũguo. Ndũgakire. Nĩwe host. Akorwo nĩ niĩ host rĩ. Now, wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Barũthi wa Thayũ TV handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland na nĩ ikereka rĩngĩ twacoka haha Barũthi ahe wĩra auga niĩ nĩ niĩ host. Na tondũ twakorwo tũkiuma ikereka rĩa mbere kana gĩtĩna kĩa mbere, rĩu tũingĩra gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩrĩa ngũkorwo ngĩhoji Barũthi nĩgetha atwĩre wega kũrĩa tũrĩ, kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte na maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũhe ũgĩ makĩria nginya hau ndakinya tondũ irĩte. Ndũngĩambia kwĩgana. Noguo andũ mambagĩrĩria. Ũguo mambagĩrĩria. Ũngĩona producer akinyia kĩongo. Introduction yo ĩ sawa. Introduction yo ĩ sawa. Good. Na rĩu rĩ. Ndĩrenda nĩgetha wona warĩkia rĩu tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Na tafadhali nĩ ndĩramenya hena andũ mũrĩkita na tũmĩra that link. Please. Angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria. Niĩ nginya nĩ ndĩrathondekera mũndũ mahugu. Good. Niĩ ndĩrenda rĩrĩ. Nĩwona ũkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria. Ona niĩ no ndĩmere to nginya ũgũre. We ĩtia link. Tondũ he mũndũ ũratũthikĩrĩria. Wambe ũmenye nĩkũ tũraria ũhoro. He mũndũ ũratũthikĩrĩria. No rĩngĩ ndarĩ na shughuli. Ona we ĩtia link bado ona ũthikĩrĩria but it's free. Gũtũma no gatũrarĩria. Aca. Ona gũtũma nginya map tũtirakũrĩria. Ithe tũrenda tũtũme just for free. Ũthikĩrĩrie wĩrorere wega ũmenye ũhoro ũcio. Teremso aroria atĩrĩ. Hi Isaac and Peter. Na me Isaac na Peter marĩ Bibilia-inĩ. Ndikanĩrĩ maũndũ macio. No tikũnjĩta Peter. Njĩtagwo Peter. Peter. Okay. Yes. Na Bibilia nĩ kuga atĩrĩrĩ. The rock where Lord shall build his church. Wow. Yes. Nĩ rĩkĩmenete laughter. Laughter. Yes. Gĩtheko. Sawa. Yes. The rock where Lord shall build his church. Haiya. Yes. Hore gĩgaria mũtungatĩri. Ndingĩthũra. Ingĩtwo. He buroti ngũheana. Yes. Na rĩu buroti wamĩheana kaĩ mwene ngĩgacoka ũganya kaigua ũũ. Mwene akeria tondũ niĩ ndamenya harĩa ĩrĩ. Mwene akerira. Teremso. Tũingĩre thĩinĩ wa interview. Nĩgetha mũndũ gwĩtwo Teremso ambe amenye details. Tũcoke tũmũikĩrie link. No anetie link. Yes, ndakũgeithia mũthikĩrĩria ndakwenda tũingĩre thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ. Na itĩna rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩheo ũhoro kĩng'urutio nĩgetha andũ mambie kũmenya kũrĩa marĩ, arĩa magĩkorwo moka maingĩra hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na program ĩno. Karibuni sana na ngũintroduce mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ambe gwete nĩgetha acoke atwĩre kũrĩa akiumĩte na atwĩre gũkũ tũrĩ mwena ũrĩkũ. Geithia mwĩroreri. Tatwĩre gũkũ tũrĩ mwena ũrĩkũ. He mũndũ aingĩra haha atamenya kũrĩa tũrĩ. Rĩu thĩna waku ndatuĩka host ũkambia gũtheka. Be serious. Yes. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, geithĩka mũno makĩria nĩ ndakũgeithia na ngĩhoka Ngai nĩ akũmenyereire na ũrĩa ngwenda kũneana buroti yake rĩ, anja nĩ ndakũigua mũno. Ako ndarĩ ũndũ areka rĩ, nĩ neandwo. Kai atĩrĩrĩ, ndĩrakũigua mũno ũyũ ine. Tiga ngũndũ ũyũ. Ngore nĩ akũgũrĩ message yake, matigarĩre ĩno. Nguonie. Ngore. Ndĩrakũigua mũno. Hora wethi na mbere gũthikĩrĩria. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Barũthi, hena ndume haha mena rĩrĩ. Akina Mr. Ndegwa rĩ, meteire ũhoro ũyũ wega mũno. Haya, rĩu rĩ. Yes. Ngũtaragĩria harĩa. Reke ngũrie rĩu. Ngũrie atĩrĩrĩ. We nĩwe Barũthi wa Thayũ. No nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ. Mũndũ waigithirie buroti last Friday ndaigĩrĩire deposit. Mandagatũgirie tũmĩneane. Tondũ he andũ me interested nacio. Nĩ tondũ ko mũndũ neanagwo acoka oka akambia kũnuguna. Mũraneanire nĩkĩ anga nĩkĩ. No please. Yaneanwo ũtarĩhĩte rĩ, ũiganĩre oro ũguo tondũ tũrarĩ na kahinda ka wiki ng'ima. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũmere atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ rĩ. Pira we. Yes, tia uja jita perra. Ni ero pira. Kule nende kaguo. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrenda matario mere atĩrĩrĩ.
goko turi thiini wa Konza umatarie kuma Nairobi town kana capital city of Kenya kuma capital city ya Kenya guka turiri mundu ageraga njira iriku na tu kilomita cigana. Haya, kuma Nairobi guka Konza it is about an hour. Anyito horocio. Yes. Kuga about an hour nito niguo kire expressway. Yes. Ekenyihia distance hiyo. Yes. So the distance ranges between 45 minutes to 1 hour. Yes. Na speed yaku. Number 2. Twethiini wa Mombasa Road. Wanyito horocio. Tondu Konza City ethiini wa Mombasa Road. Na yokete ugaikuruka kuma Nairobi, ukaingira Mulolongo, Athi-River, Gitengera, Gitengera Athi-River, tukagiana Gitengera actually. Iguru Athi-River, Machakos Junction, Konza. Oroka we Mombasa Road ugakora haria Konza yambiririe. Konza ihutitie kaunti ithatu, ihutitie Kajiado, ikahutia Makueni na ikahutia Machakos. Funny enough, ndiuria Konza yokire kihangira haga kona-ini. Konza ihutitie kaunti icio ciothe ithatu. And it is not a coincidence or really nekuga methia ya kaunti icio ri haho rugamira hau uguo nyura hanyuka muno. Yes, na turenda taru Mr. Ndegwa anyite ndeto icio wega. Haya riu ri wona uma kuguo wothe watariria ri woka wakinya Konza ri Konza niki? Yes, Konza ri. Yes, Konza is a government project. Yes, and an international project. Ukiuga government project ri uramina atia tondu riri Konza ri ni estate? No. Yes, Konza ti estate. Ti estate. Konza ri Konza ni mucii munene. Okay. Wanyita? Yes. Hingo ciothe andu makirifa to a city moiga mucii munene wa Kenya. Mucii munene wa Kenya. Niguo? Yes. Riu uyu ri ukirita mucii munene wa Kenya. Tondu tofauti ya Nairobi City, Nakuru City, Kisumu City na Mombasa City. Yes. Ni tondu city no yakitwo yakiriu na international standards. Na international standards. Na nikiretu an international techno city, is a techno hub. Yes. Kugo maundu maria mothe marekwo guku marekwo na njira ya teknolojia. Haya, ni maundu mariko macio mareko magikwo na njira ya teknolojia kana ya kindu kia mbere the university ya Open University of Kenya na KAIST University. Kahingurwo ri KAIST University itanyitwo gukorwo ikirikirira muthiaini wa mwaka uyu. Open University of Kenya hinguriwo September last year na nirathie na mbere. Nirathie na mbere. Nirathie na mbere. Na niyo ethiini wa the face of Konza, ethiini wa building ire ita the face of Konza. Wanyito horoci. Yes. Konza City ri mucoro wayo wa phase 1 ufataire kana phase 1 ifataire gukorwo ikirikirira wega by 2029. Wanyito horoci. Iria yambitie negakwo miako miingi ungigira ku thiini ni kumaka ungimaka. Yes. Wambite wakora gutire cable cujurite ku ona kana iki gia thitima tondu maundu mothe magereire underground. Ndenda kuria tiriri ungithi kuruta Kayole ri internet wonaga igeragio ikingi-ini cia thitima. Ikingi cia thitima ni ciainamire. Ni ciainamire. Riu na waro internet ukona maroka magereire wacia maundu ni ikingi cia thitima uguo guku utiri undu wa muthemba ucio. Ona he angi makerete tukingi twao. Makona giki ni gathitima reke twikire gaito haha. Koguo guku gutiri kingi cia mithemba iyo. Guku ri system ire huthikite guku ti system ya kawaida. Ni tondu CCTV cables underground, power cables underground, sewer underground, na ni improved underground toro uguo. Ti mutaro ure ra block. Ti mutaro eno ra block. Kuria ndugakora gufurandite. Ate no toru go bura raurire no wone haria manihurire ni ho ha kumukira mai. In fact reke ngure kuria ginya andu ari investors aria maraigithia kuria ri haria ndungithie guthagatha uguo ndirenda njomorere yakwa haha ture ukahingura uga connect wanyita. In fact we building ire ya Konza iguru ni urona kuria ufataire guthie uistorite indo ciaku wanyita indo ciaku already. Yes. Wanyita horo cio. Number 2 barabara ire kuria na ni ndikusha phase 1 for your information. Yes. They are now complete. Ciena kundu kwa ndo mithikiri na nduthi kundu tucira twa migithi na barabara cia kiriu thaka kirorerwa. Maundu macio mothe ri barabara icira iga mai. Yes. Barabara gakitwe gataraika. Guku thi ndungithio uria ngari irathie ugakora ni ahura mai. Haya maundu maya mothe ri urauga me thiini wa Konza International City. Yes. Haya Konza eno niyo ndirenda kumenya atiriri thiini wa kaunti iri ku Konza? Konza thiini wa kaunti ithatu. Kajiado, Makueni, Machakos.
Urauga thiini wa kaunti ithatu na njira iriku kuga thiini wa kaunti ithatu ni kuga atiriri Konza ina eka 5,000 acres ihutĩtie kaunti ĩikarĩire thĩinĩ wa kaunti icio. Koguo nĩ kuga mwena ũmwe ihutĩtie Kajiado County, ũmwe Makueni na ũrĩa ũngĩ Machakos. Koguo ĩ handũ gatagatĩ-inĩ ũguo. Koguo wĩ thĩinĩ wa Konza rĩ ndũngĩhota kũ-define exactly wĩ Makueni, wĩ Machakos kana wĩ Kajiado. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na ngũcio na thirikari ĩthondeka ũguo rĩ yagĩrĩirwo nĩgetha rĩrĩ gũtikage mũndũ gũ-claim atĩ ĩ gwake ĩkorwo nĩ nyamũ no nĩ ya thirikari rĩu ĩno rĩu ũguo ĩno nĩ ya national government ti ya county government. Ngũcio nĩkĩo gĩtũmĩte ĩkorwo ĩ ũguo rĩu. Rĩu rĩ kĩoneki gĩa Konza rĩ na tũracokia kĩũria kĩu tũkĩrĩ gũcokeria Teremso na mũndũ gwĩtwo Mr. Ndegwa na arĩa angĩ marĩ haha na mũndũ ta mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo aretwo atia nĩ ngũmuonete haha aretwo Margaret. Koguo tutana matumira link ri turamba kumacorera mbica ya kuria turi. Haya riu ri kioneki giki gia Konza ri wamba kuga Konza is a government sponsored project. Uguo ni kuga atiriri mbeca cia guthondeka Konza ri ciumaga ku mbeca cia guthondeka Konza ciumaga gwĩ thirikari. Koguo ni project ya nĩ thirikari nĩ yoete project iyo yothe kamĩiyũkia. Na nĩ wega wambe ũmenye atĩrĩrĩ thirikari hingo ciothe ina project nĩ yambaga guthondeka kĩndũ gĩtagwo infrastructure. Wanyita ũhoro wa drainage, maĩ mabarabara, thitima, maũndũ macio mothe, internet, siwa maũndũ macio mothe magakorwo me sawa. Wanyita nĩgetha investors arĩa maraigithia kũrĩa thĩinĩ na ndikana wathikĩrĩria video ĩyo tũrenda mathikĩrĩrie maigua atĩrĩrĩ to investor me kũrĩa thĩinĩ. They are both investors and developers. Koguo thaici ũngĩenda kũgũra kũrĩa thĩinĩ ti raithi ũguo ũreciria. Good kuga wĩ investor na wĩ developer rĩ nĩ ũke wĩ kambuni ta Huawei heanaga example nĩ tũ nĩ kambuni nene kana kambuni ta Safaricom tondũ mũroka ti mũgũre tu ni mũgũre na mũdeveloper kana kambuni ta Maryland ndio maradi falodi kidogo rĩrĩa getwo PLC rĩrĩa ũkona wongerera PLC hau mbere kana holdings nĩguo ngetekia rĩu kũu wĩ sawa. Haya rĩu rĩ nĩngagũikia face 2. Thank you so much mocio mahoya mega nĩtũthiĩte wega ndĩra kũria atĩrĩrĩ no hota kwĩra andũ ya kĩoneki gĩa Konza kũrĩa kĩambĩrĩirie. Kĩoneki gĩa Konza gĩokire na mũthuri mũtigaire Mwai wa Kibaki former president mwaka-inĩ wa 2009 nĩguo kĩoneki gĩkĩ gĩacorirwo na kĩoneki gĩkĩ gĩa Vision 2030 rĩ kĩarĩ kĩoneki gĩkuĩte maũndũ maingĩ marĩa manyitĩrĩire mũnyiginyigi wa economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ gũtuĩkaga ona yarĩka rĩ Konza rĩ nĩ ĩgatũma bũrũri wa Kenya ũkũre na gĩcunjĩ kĩho we nĩ ũraigua thani ũndũ ũrarĩka ukireka uguo economy ĩgacenjia. Tathikĩrĩria ngwĩre Konza city is set to be a world class smart city and a prime economic driver for the nation. Gũtirĩ ngĩteno thĩinĩ wa East Africa. Ndinanyita wega tacokera atuga uga atia Konza city is set to be a world class smart city and a prime economic driver for the nation. Kiugo nĩ world class Tobe tukururira hau uguo world class. Koguo ti Kenya class. Ti East Africa class. Kana Central Africa. Kana Africa world class. I rest my case. Rĩu rĩ nĩ watwĩra wega watwĩra kĩoneki kĩu kũrĩa kĩambĩrĩirie na nĩ tũgĩthiĩte wega. Rĩu rĩ maũndũ mothe ndonyite. Konza ĩno ũrona haha rĩ kũmĩaka ũguo tũraria ũhoro wayo thĩinĩ wa face ciothe thĩinĩ wa 5,000 acres thĩinĩ wa infrastructure yo itanyitwo kũrĩa 1.2 trillion. Tiga kũgweta biga ingĩ tondũ arĩ baruthi trilioni rĩ ĩno ti cigana tondũ kenda ĩhĩ nĩ wagwa baruthi wagwamu ambe ũtigĩrĩre hau ũguo ndĩrenda andũ a me mĩtambo-inĩ kenda so trilioni ĩna cigana ora atĩrĩ ndĩreciria ũhoro wao nĩgetha menye ina cigana ona marerorera haha rĩ tingi marĩ meciria ũhoro wa trilioni baithiri ona kana mageciria ũhoro wa rĩrĩ wa bilioni ningĩ mũndũ athiana rĩrĩ harĩa rĩ he mũndũ ũciria ũhoro wa hundreds thousands millions billions twethiĩ ũguo rĩu rĩ nĩ wega nyũndũ ũcio gĩciaro icio ciothe rĩu rĩ haha tũrĩ rĩ twĩha rĩu rĩ
Kaĩ tũkĩrĩ kũndũ kũraya tondũ rĩrĩ. City ĩno tũraria ũhoro nĩyo ĩno haha. Nĩyo neighbor itũ. Tũhakanĩte ũguo. Yes. Na after kũhakana rĩ nĩ njirigĩre. Na tondũ gũtirĩ city tũraga ĩnjirigĩre. Ĩno ĩrigĩirwo nĩkĩ? Ĩrigĩirwo ya Beturu. Ya Beturu. Infrastructure tũraria ũhoro wayo rĩ nĩyo thaa ici ĩkĩrĩirwo mũno. Koguo rũgirwo no kũgiria rĩrĩ. But don't forget, ona infrastructure ĩrĩkũ nĩ thirikari ĩgĩkagwo. Atĩ developers acio na investors acio nao nĩ mambĩrĩirie gwĩka development. Tondũ maratwara no na thirikari. Marathiĩ mahenya. Ndĩna kĩũria baruthi. Ũria. Mũndũ ndangĩhota kũingĩra gũkũ thĩinĩ Konza Techno City agũre kaburoti ka 50 by 100 eigire akĩendio kũrũ-inĩ we. I'm very sorry. Mũgũnda ũrĩa mũnini ũngĩgũra thĩinĩ wa Konza International Techno City nĩ ĩka. Koguo mũndũ wothe ona angiuma na kũu ũguo tarĩu nĩtuge rĩini mbaga wa Mũyũ wa Queen Esther no moke maingĩre gũkũ thĩinĩ mũndũ eka kamwe ũguo. Tondũ ona wĩna mbeca no ũremwo nĩ kũgũra kũrĩa thĩinĩ. Yes. Ndakwĩra to investor kũrenda investor na akorwo developer. Ũguo nĩ kuga atĩ reke ngũteithĩrĩrie. Woka. Yes. Kũigĩrĩra kĩganda. Yes. Woka kũigĩrĩra investment nene. Atĩ woka gũthondeka cables. Yes. Woka gũthondeka tablet na iPads. Yes. Wanyita? Yes. Ũcio nĩwe investor ndĩraria ũhoro wake. Tarekana mena telefaruthi. Kwĩna andũ marona tũkĩendia haha rũgiri-inĩ rwa Konza. Tũtingĩthũra gũkorwo twĩ kũrĩa thĩinĩ. Yes. Na nĩwe marĩa ti kambuni nini. Ona marĩa nĩ kambuni nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Marĩa nĩ kambuni nene mũno. Nona twĩna wendi rĩ nĩ tũramwĩrwo kũingĩra thĩinĩ. Ona twĩna wendi wa kũmũrehera indo njega rĩ kuma hau rũgiri rũkinyĩte rwa Konza rĩ kũu thĩinĩ nĩ twaremirwo. Gĩtũmi nĩkĩ? Kũu thĩinĩ gũtirĩ kũgũra wĩige wetere for speculation purposes. Kũu gũtirĩ atĩ ũgũre atĩ wetererie atĩ ciongerera mbei ũkendia. Ũgũre no develop. Na kũ develop rĩ kũu ndũngĩthiĩ wake masionate. Kũu ndũngĩthiĩ wake garage. Ona kana hihi wake kanyamũ oro ũguo. Ndĩ hena rĩrĩ hena tofauti ya rĩrĩ hena andũ a metagwo developers. Ũngĩkorwo mũndũ atuĩka ũcio mũndũ ũcio nĩ developer rĩ mũndũ ũcio arĩ level ĩngĩ. Ũcio arĩ level ĩngĩ. Arĩ level ĩngĩ anaho igũrũ mũno. Rĩu rĩ nĩkĩo nĩrĩo nĩkĩo tũma ngwete Huawei mũno. Yes. Nĩ tondũ ndaikara kũrĩa thĩinĩ wa Konza rĩ nĩndataratarĩirio na ngĩheo ũhoro mũingĩ nĩ ndakwĩra. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ the former CEO wa Konza. Yes. Etagwo Tanui. Yes. Engineer. Nĩkĩo John. Yes. John Tanui. Yes. My good friend. Yes. Na deputy CEO previously. Yes. Wa Huawei Technologies. Nĩkĩo ngĩkĩra gwetagira Huawei tondũ gũcio mena investment nene mũno. Wanyita ũhoro ũcio. Yes. Ũguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Konza. Yes. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ technology. Thirikari nĩ ĩrarora nĩ arekĩra kũu. Wanyita? Yes. Nĩ ĩgeretie kũrora nũ ĩrekĩra kũu. Investment ĩrĩa mekĩte gũkũ thĩinĩ ĩgiĩ technology. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. That is it. Haya rĩu kĩrĩa gĩkiuma atĩrĩrĩ nayo Eden International Estate ĩyo nayo rĩ kuma harĩa rũgiri rwa Konza International City rũrĩ rĩ mũndũ arathiĩ kilomita cigana rũgiri rũu hau twekĩrĩtwo nĩho tũrĩ tondũ warũga rũgiri rwa Konza ũrarũga gwitũ. Ndakũria kuma rũgiri-inĩ ũrathiĩ kilomita cigana ũkinye Eden ũrarũga gwitũ. Hatirĩ kilometers hatirĩ meters koguo cinyanĩte ũguo ũrarũga gwitũ. Koguo tũraria takuga atĩrĩrĩ nĩ sitting room na dining room cikorwo ciĩ hamwe cinyitanĩte ũguo. Na rĩu andũ a Ngai ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ city rũgiri. Rũgiri nĩ kĩndũ temporary rwĩkĩrĩtwo hau nĩgetha indo iria cirathiĩ na mbere na kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ rĩ cikorwo ciĩ safe. That is it. Koguo gũtirĩ city rũgiri. Mũthenya ũrĩa rũgiri rũgakorwo rũtarĩ ho rĩ tugaga Konza igakorwo thĩinĩ wa Eden nayo Eden igakorwo thĩinĩ wa Konza. Koguo cigakorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nona wewe na broti wendo na restrictions ta iria cigakorwo na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ. Ndiũ kana tũranyitana. Tarĩu Nairobi Center rĩ harĩa Moi Avenue rĩ no ũthiĩ wake kanyũmba oro ũguo. Aca. Na no Nairobi maita merĩ kuma Moi Avenue na rũgongo na kuma Moi Avenue na kĩanda no ngĩrora nĩwonaga tofauti no ciothe ciĩ taũni. Na nginya inegene. Ona wambata Moi Avenue nĩ ũkiraga. Ona watuĩka more disciplined. That is it. Kuma Moi Avenue ũcokanagĩra no ũtue mata.
na rũgongo ndũngĩtua kana ũrĩa iratathio bogothari ona ũrĩa kĩndũ arĩ gũtegata na kuu rũgongo ndũngĩka atĩa. Good. Andũ a Ngoingũ cia ndeto cio macigua wega. Yes. Na Konza rĩ ĩrambia kũhingũrwo Konza rĩ Konza City nĩ hingũre na mbere unlike tũkĩambĩrĩria na hau gatene ũrĩa kũrakoragwo kũhana na ũgerete mwena wa na mbere rĩ mwena wa na mbere kwa barabara ĩrĩkũ Mombasa Road tondũ Konza ĩhutĩtie Mombasa Road. Yes. Wĩ mwena wa na mbere rĩ ndio nĩ ũrona maũndũ macio mothe onokorwo ndũngĩhota kũmuona tondũ nĩguo nyamũ ĩno nĩ ya ĩka 5,000 koguo rĩ from a distance nĩ ũrona barabara nene mũno makĩria ingĩrĩte gathiĩ mwako-inĩ ũrĩa mũnene wa Konza ũgacoka rĩu kuu thĩinĩ nĩ kuocoka ũthi wĩingĩrĩte ũguo na nĩkĩo wonire haha rĩ he ngari wonire cikiumĩra haha ũguo wĩciria gĩcioima na haha cikuma gũkũ thĩinĩ ona niĩ ndakĩmaka tondũ water treatment center rĩ niĩ ndeciragia ĩ handũ haha ũguo kumbe kũraihu mũno. Barũthi tareke ngũhe mbica ya rĩrĩ ya ĩka 5,000 cingĩkorwo cirĩ square rĩ kengũĩkĩra mathabu haha at 5,000 acres is equals to 20.23 kilometers square. Yes, 5,000 acres ni 20.2 kilometers square. Kuma uthikimta tori ukithiko thira ambe kunyita mbica riri gutire city ya eka 3 gutire city ya eka 5 ona gutire city ya eka 20 turari uhoro wa 5,000 acres. Rĩu all said and done. Yes. Tukiri thĩinĩ wa Eden Estate Konza nĩyo ĩno itũ na tũramendia milioni 2 cash ũrĩha na mĩeri 3 ucio nĩ mũndũ wa cash within 3 months ũkorĩkĩtie kũrĩha. Nake mũndũ wa installment aigĩrĩra 300,000 icio ingĩ within 6 months akorwo arĩkĩtie kũrĩha. Koguo rĩ we wendaga cash wĩ mũrore mĩeri ĩno 3 tũkũhete nĩgetha we wĩna challenges cia gũtũma mbeca ukorwo ũkĩrĩkia kũrĩha cash. Taito ciothe cia buroti ici ciothe size tugire ni 50 by 100 taito icio ciothe cia wabici ciothe nĩ njĩkĩte wĩra na maitho maya makwa tũgacirehe rĩera-inĩ na ikahoerwo. Yes. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Koguo Mr. Ndegwa na mũndũ ũgwĩtwo Teremso rĩu no mũke inbox tũmũikĩrie ata kina Len Riara. This is the time. Yes. Rĩu no ũke inbox ngũikĩria link ngwenda kwamba gũkũhe information iyo tondũ yuma na bata mũno mbere ya ngũikĩria link rĩu. Yes. Koguo mũndũ wothe ũkorwo ndanyitĩte information iyo kana link iyo thiĩ na mbere na gwĩtia Barũthi ona kana ũnjĩtie na ũngĩkenda kũbuka nginya buroti rĩ namba ya thimũ nĩyo wandĩkĩrwo hau ũguo ya 0798 008 008 0798 008 008 iyo nĩ ya Barũthi kana yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Nĩ Barũthi ndĩreciria ũhoro ũyũ nĩtũmahete na ũhoro ũyũ ngwĩciria mũndũ gĩko ena kĩrĩa kũria kĩũria oro gĩothe rĩ rĩu no aingĩre inbox nginya akĩũrie. Mũndũ ũngĩenda map rĩ rĩu no agĩtie map yo ona mũndũ ũgũrĩte na no wende kuongerera rĩ no wĩtie ona ũkonyura gwĩtana no wende kuona harĩa andũ makinyĩtie rĩ no wĩtie ona ũngĩkorwo nyũ tũthikagĩrĩria andũ na bata na kũgũra rĩ ĩtia map yonere ona wĩtie link ĩyo ona wĩrorere tu tũtirĩ akarĩ enda kũmenya nĩkĩ kĩu wĩrorere tu na ũiganĩre ona ndũĩ no ũgĩikĩrie mũndũ agũre. Exactly. Na baadaye nginya mũndũ ũgũ Kenya na nĩ agũtwĩroragĩra na no wende nginya mũndũ wanyu agũre rĩ ona we tũhũrĩre thimũ tũtũmĩre that link no ũmũikĩrie ona akĩoneka ũkwenda kũmũteithia. That is it. Yes.
Mugena mahinda mega nitwakena muno niguo tuthikiriria thengiu muno ona ne aria matwandikira inbox na aria twikiria link na map na ndeciria nituko tukeraniria na thimu ona tuima haha ukona kiurio giothe tuima haha make sure no wahura na ngũhoka we wetia mabu no ona itigarite cigana na Mr. Degwa tuma haha ri akuhurire thimu kana ahurire thimu hena bicio twaheana. Yes 0798 008 008 kana 0720 203 721 uka inbox tugikiria mabu tugikiria link wirorere ona muno makiria twaranirie mwe kwa mwe tushire. Daughter of Zion ni june gukuhuria ona ndarikia haha Wambui ni gukuhuria ona ndarikia haha na aria angi othe makiri haha tuko tugishira na horo riu. Yes Gena mahinda mega bye bye ni tumwendete ndukae kuhetukwo ni project ino gaka ni kanyama ti kanene ni kanini gaka ni karia kenyura nona kanyama karia karugagwo muciari kamwitaga thioya karia baba nyuo kana kuota na muri atandatu na no nginya muri inyuothe na no gacamagwo ke riko tondu kathioya kahana ta kahia mukuru ni atahatha nini agekira gathani-ini actually muri atandatu na baba nyuo no nginya kiro yake nigetha ari na ngima na inyuo no nginya muri. That is it. Yes. So mugena mahinda mega gora inbox Mr. Ndegwa mundu gwitwo Terimso gora inbox Margaret Njoroge na acio angi othe uka inbox Wangui ndung'orecho geithika muno makiri Regina David thengio ni tondu ni utuikaragia na ni tukenagia muno wi murata witu tatutiga ndigwiciria he live tuli twahingurira Regina David akaga na ndiwe ka ni mwi Regina David anehotanira buroti ni undu tu wa gukoragwo live. By the way, yes. Jera mundu ya oro gatiriri ati nyana ndikumweta nyana rigithet ni kwa kugura ria mwendagia 1.2 sisi tumeuza hapa yes no bo ira twetaga global residence ndire hai kuma haha twamendetie 400 na haha kienda tugiukana haga tukiendia dominion 1.2 iyo rauga riu twi milioni 2 ni na haria nginyite ije guno gwitwo Mr. Konza ni by the way jegu gwethe gwaturwa guku tondu by the way uhana tariri guti handu utakiri we riu nginya gutiri information itari nayo ya guku ona takende me uguo njira mundu uyu mwana au ndagure ya 1.2 mwana citu radio milioni 2 no ko tugicokaria ringi tukoga milioni 4 uga atiriri woi na ikwenda gutecia milioni 2 tigo twendetie 500 tukendia 5 twathi uguo tukendia mita tukendia 1.2 riu twe mita 2 very soon gutigukorwo na by the way ri ya ndio gora kumongera makiria maha na we wigithetie buroti na nduigirira deposit ni athie kwena ndume ukuhura hathire bathangumireria wona keguhe ka allowance wona wakiria rucio ni Tuesday ni riu ni ndire wanyu tureke utige ndukiute ta prime project iko giitirwo mata ni mundu wothe. Yes. Na ni tutiga twi bara-ini hingo ciothe tondu nduhotaga gu satisfy andu. Yes. Nikuguo akorwo ni ui tondu ni andu kadhaa ndatumire mabu thenya wa Friday na makiuga maigirwo nikuguo amwe ni marihite no hatigikiaga mundu umwe we. That is it. Umwe kana eri mukigena mahinda mega mbarikiwe sana na macomic riu urore horo ucio tondu ni ugwati muno gutuika ati tutiroka UK ni ndo mistake yaku. Bye bye. See you. Bye.